Ne kwarekia kwiyumeria gicanja makenene makeria gukungenda ni ciokinyaniria thutha wa uria ware mutumia wa muiniti Martin wa Janet oikaine ta Ruth wa mam kumutumira ndumiriri iria yatiga andu makionana tunua na before ngumenyithio ra kurathii na mbereri ndakuhoya na gitio witikira gu subscribe share na ndukariganwo kuhihinya gakengere Kwera gwate wendo ni utumumu, niamu ogiragia mundu one woje wori ongi. Miaka igana na mihituku, ni kweraga kwiyumeria gicanja makenene, thutha wa Ruth wa mamu kwiyumeria na kwanika ithe wa ciana ciake. Ruth ni ahithuririe maundu moru na me magigi megi Martin wa Janet, maria matigire aingi mathamitie tunua. Haria augire ati, niguo. Jugi atiri. My brother. Jugi atiri. Yes. Wa mbere ni ndahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Ruth wa mamu na Ruth wa mamu rĩ nĩ twacokire tũgĩtigana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte maũndũ matiagaga ma kĩmũciĩ na maũndũ mahana ũna na nĩ twagĩte ciana nake cigana igĩrĩ ciana igĩrĩ na rĩrĩa atuĩkire rĩu ũkĩanjia bamĩrĩ we wĩ mwanake wahikirie Ruth ndahikirie Ruth gũtiarĩ mũtumia ũngĩ kaĩ nake na tutikirie nake muno tutikirie nake miaka ire tu aiya na miaka ire wa mbere ni agite mwana akere karurumuria twika miaka ire kidu tukire manu oh no tondu wa maisha na tondu wa maundu matiganite mari ni itangihota kwaria tondu ni ndanetwo njarie social media ni wega ni ndioragia ona ngora ni ndu wa ngora YouTube niguo atire bata tondu ndaigire atire maundu maundu magwa kwa na niko cokie gukikia maundu maingi propaganda na mundu gwituru thuri sianari au aima gwa kwari ni oire ciana githinacio na ngimwitikiria na tugithi wathoini uria wagireire gwituka to ni athiri ciana ci nuru rugamagira ni ciheaga irio na gucika na ngiko oroguo yes thutha wa mĩaka igana tondũ nĩ ciaku thutha wa mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩno ĩrĩ andũ arĩa moĩ mũndũ ũcio wega-rĩ hetũ maũndũ twĩho ndaiguaga twathiaga na mbere twĩgi ciana irĩkũ cigi ciana icio tondũ mwana ũcio o mũthenya o mũthenya thutha wa ndukũ ithatũ nĩ ndahũragĩrwo thimũ atĩ nĩ arwarire ngatũma mbia na ndatwĩra ngaigua ti kũrwara no tũmaũndũ itoĩ itangĩenda kuga nĩ marĩkũ niĩ nĩ ndirikanaga ndahũrirwo thimũ ĩmwe na mũirĩtu ũcio ahũrĩte mwana aikaraga gwĩ speaker ngĩigua ngĩigua ruo mũno mwana ũrĩa ahũrire wa mbere ngĩmũhũra na amũhũra akĩmũhĩtanagia na ithe na kĩna kĩna mbarĩ citũ brabra ĩno nĩ thutha wao gũtindĩkana kwa ihinda iraihu harĩa thutha wao kũhĩtania gũtirĩ ona ũmwe wendaga kuona ũrĩa ũngĩ rũheni na kuona atĩ rĩu mwaka nĩ mwerũ ũyũ-rĩ Ruth nĩ augĩte atĩ ndekwenda kũiga marakara ngoro-inĩ yake rĩngĩ na erĩ ndĩkwagĩria ũiguano wake na Martin. Na hau nĩho atuire itua rĩa kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri njega ya birthday harĩa amwĩrĩte atĩ Happy birthday Martin Janet. May God give you more birthdays to celebrate. May his protection shield be upon you always. Enjoy your day. It's a new year.